na thibitari ucio riu ni turathie wega ni tukurikia niguo ndamwira na riu twarikia gwikira macini tumuthondekere kou madagitari maikarage kou ati urithiaga hindi ciothe o thibitari tuwikirite nginya thieta tugawikira kundu gwa kuhurirwo mbica na maundu mothe na thibitari ni uguka wega na turikie ndiraurikirie na mieri 12 thibitari urakitwo miaka 7 na nuthu uremete kurika ni turathie wega eni turacoka riu guku mathukuru mamuonaga ngiakira twana mametagwo ma nasari tene no gikiriu tumetaga ECD nathari tene yakoragwo ikirathi kia mbao kana mathirevu gitari kinya githiminde kana tigwa andu itu ECD ire yataririirio ni Kibaki ne rokagwo ko ni Kimani wa Matangi ni irathi igiri njega kana ka PP1 ka PP2 gacoka gathondekera mwarimu wa vici ugathondeka micuha miega ya twana haria twana tuthakagira wacoka ugathondekera twana tondu twana ni uwi nginya kaikanga goka kundu kou kana tigwo andu itu nginya ka maid gokaga kou nikio wina tombo mwega mundu eragwo warikia gwaka mathukuru mau ukamenya ciana icio ni iriaga na ni kuri umieko watarite tondu nati kuremwo kana tikuru waranda ni tondu gutire irio gavana akabanga mubango mwega mwana wa Kiambu Kenya ngima gutire kundu kungi no Kiambu eika mwana wa guku aingira thukuru kindu kia mbere itumbi ria gutherukio kiumia kigima bakoli yoshoro kiumia kigima mwana ni horoma eni muthenya wa ramithi bagiti ya iria thaici wethie riu thukuru wothe ora tutwarite kana wionere gutire cukuru utari mabuku ma mwaka mugima maguritwo ni Kimani wa Matangi muciari ndakanagure mabuku ringi thitima ici morona ngikira haha ici haha ndirekirire nigetha ndimuhonokerie mbeca nyanjie kumuhe basari cia gitio ino kaunti mukihe wira turarihaga biro ya milioni 700 thitima ira cietagwo gwa Kenya Power ndoka ndiroria tondu Ngai ono ngoda akiheire nyama na maguta ni aheire tombo mwega ni ateingika nigetha tuteithanie na inyue ndirathie ndiroiga milioni 700 tutigucoka gwitia mwanake wa Kinyothi ka license gake 2,000 tugetia mutumia wendagia tumandathi haria 2,000 tukonganiriria mbeca icio kinya mundu wa matatu haria stage etio 50 ikonganiririo gethi kuriha biro ya thitima matama ndirarehire maya ni ma solar uyu tawa unyuaga riwa muthenya hwaini niguo wigwatagia na rucio rucini thinacara na nuthu ukehoria mwenyewe ndodaga mundu wa kuhutia na wena guarantee miaka 10 wetatara milioni 700 o mwaka miaka 10 ni mbeca cigana itheti mbeca nyingi icio nicio ndirongereire riu ndiraciikira basari-ini nikio muronire basari turagarurire basari ya mwana wa Kiambu riu wothe uri urathie cukuru kanini na kanene iria nini muno ni 5,000 tene iraheanagwo 2,500 wa Matangi hena 2,000 cigana mwana wa single father wa single mother agithie boarding ucio turahe 10,000 mwana wothe utari ithe kana nyina wa Ngoriai agithie cukuru ucio njugaga nengerai gathomithia ucio heaga scholarship nginya karikia university ni turathie wega eni lejo riu tumauto ni turatigalite guku macukuru moigwa ngiuga ma ECD manathari guku ino ward ya Kikuyu njakite mathukuru 9 ni turathie wega eni riu tucoke turikane ni nje tutigetie kawira kanini gaka gato barabara githiginya mutirakiona haturugamite ni mwitikitie Kimani wa Matangi ne kuruta wira ucio maya mangi ne njithiritie ucio ni gukirema na tondu mothe matingikirutanirio na muthenya umwe na ihinda rimwe na mbeca icio ni muraiguire kinya ni kuraganwo kuria thiini wa maredio umuthe ni nguiguaga radio ikwaragia kuria ya Kameme na ndironete ningi hindi ngi makiaria eni tondu ona maroria atiriri na niguo kinya kaunti ire ingi ciroria uyu wa Matangi arutaga mbeca cio tungata naku na matiui uyu wa Matangi kiria kire ni kumenya ati indo ciendaga kuvacirirwo cia mwene tuhe mwandu itu na ugaciragira ukaingata mikore iria yamenyire kuri indo cianyu nigetha wona mehera wira ukarutika mararogotaga bilioni 2 magavana mau mangi mothe miaka 10 bilioni 2 hora ithabu riaku miaka 3 wa gatatu uguo thaici ndiracokaniriria bilioni 5 na milioni 500 weyurie bilioni 3 irathiaga kwa mwaka bilioni 3 irathiaga muhuko wao tuhe mwandu itu
ni rwo mo kwariga be wa matangi ara kate wa matangi kiria kite nie mwaheire wira kiuga ni wira ndirenda hati undu ndirenda tu hamwe andu itu ni mukihoyagera mangai ni mwere ndirikana mwakihoera ni mwonaga rira ngere kirumagio guku ta ndarama etari mwene ngarokerwo tukuri ngithathita ngigaigua inegene ngokiroka thina cia ndacutheria gatirisho guo ngona kuria nja kuihuritwo ni thigari na ndu na makuite nginya nguruneti na micinga andu ta thigari ta 500 ati ciagira mundu uyu murona umwe tu umwe riu nie ngoragia atiriri ma ona Osama bin Laden ni akigiragwo na njira iyo ni America ati wa matangi mundu wa agicagia ati no oragirwo na andu acio ni andu acio othe mayo kama ni mutirakionia indo ciakwa ni marahurire haria ndathire gwithegera miaka 40 miaka iyo yothe ndanjiriirie wira na ndimwiraga nie nditiaga ngai njokagiria ngatho tondu ngai ni atuaga mundu agakwambatia from nothing to something nie ndi wa kuma nothing tumo andu itu na nie na ni moi nywe andu kwanza andu guku thogoto ni moi kamuti uwi ni moi ni enyu mutingirigithia kana tigwa andu itu nie ndambiriirie kwanza riu ku industry ya kundendagia mandathi kioski-ini ya mami maitu endagia mandathi na ringi akendia mugate nuthu na cai ici thumuni imwe ni mwe thumuni wa magai ona ugira mwana tha ici thumuni ndamiwe thumuni ni ndu kana tiguo riu muramenya mwe kumburi riu icio ni murakorire hithi ndambiriirie nie kwendia mandathi na cai kuma hau neni ucio guthi guceria kaundu ga kwambiriria uguo ngianjia guthambia ngari na maya makwa guthambia ngari uguo karehagwo ni mundu ciringi 10 kibao 50 kuma hau ngicoka ningi ngiikaranga ngiruta wira wa miako kuma wira wa miako ngianjia kwendia ngari ngenderia mundu ndamwenderia yake akahe 10,000 kahe 5 ngicokaniriria nginya kawira gakirugama ndiragaikarira miaka 40 ona rimwe monaga ngimuhe matangi kuu niku ndageraga tuve ndona kabaida ngamugurira matangi nikio mwanjithire wa matangi twa andu itu no riu andu acio marekire mathabu marona mundu uyu to ni turenda kugutha uyu mundu na tumunine manjariirie macira ma maheni makaga kuria mekumarutia makanjariria macira ma uici makona ndiaga riu marecire mekungora kuria mathukirie kinya kakwa karia ndethukumeire na nie ndiramera mutiathomete kirikaniro ta wa matangi to nie ni ndathomete rugano rwa Ayubu okiria keniniro ciothe no kiria Ngai aigire ucio ndukahutie ngoro yake riu ni ananie ndiramerire tondu nake Ngai ananie ngoro no mutekuhu na tondu moko ni murandigeire na ni mwenie nanie mau nie gwatua ni kuruta wira ndutaga itari itheru icio murathukirie igucoka na kingi kana tigwa andu itu na ndiramera ndikumuruma na mutikagwo nie ngithie kuhura siasa cia wana ni ndiramenya ndokwa Kiambu mena thina tondu ni marenda ndimatungate ndathie kuingira marori-ini ma siasa ndireka gugu nigetha ndiganirwo ni inyue thie bara-ini cia siasa gwakinya 27 mukanjuragia wira wiha mukanjira we wathire bara ndiramera nani haha maitho ndireheria tuguthondeka Kiambu maundu mathi na njira iria yagiriire na ni njui ni ndu akwenda kwa Ngai twakinya hindi iyo ni mukariganwo ni ithui wira ni turaruta ngoro itu ni njega roho ni mwega roho ndio hiyo kazi ndio hiyo leo hau niho turi riu ni ndikakimuria mugituririkanaga ma ni muturirikanaga ni mugaturirikana gwa githurano gia Kenya ni mukarugama na ithui la Kenya na makarugama na Kenya wa matangi ma ala makarugama na ithui twi hamwe ni ngungangana na ndikumakio ni mundu ndiramerire na niona mwakiona mwaigua ndi wa singo mathana mwaigua ati nyumite kundu kuraya ri ndikiri kiguoya kana tigwa andu itu riu ndiramera na ni nguyumia ndiyumie nginya wira uyu wagire na indo cia Kiambu ni cia Kiambu kamugunda ka mundu wa Kiambu ni ka mundu wa Kiambu ni ka muingi ti ka mundu wa guthurwo ni njugite ru ndaiga uguo ni ndirerire ara tuthuragwo nao wona wathurwo ongonera ndaka mugunda thio cerie gaku no gure na mbeca ku ire wariho mucara andu matiga gutinda makicara caria tumigunda twaraia guku ati nigetha gutuika wa matangi ni atikira mage andugu haria ndegeire no ho ndina no ngurega ona riu kana tu andu itu riu koguo tukire hamwe Ngai twake mwike wega mata tukugwatia no tondu twina tongoria haha twina njamba haitagwo Muceke Mutungu Muceke uyu haha Muceke Mutungu ndukirugama
Ono majority leader ne kumwaleria ne ko introduce MC ginya Kamau wa Kamau Avoro MC wa guku nigetha maundu magithie na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Tu hamwe andũ aitũ. Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Koguo tugithie na njira ĩyo na tondu governor ni mukiindikirega gukuma. Ona Christmas no ngatwakionanire. No ngatwakionanire nginya New Year. Ona Valentine tutionanire. No rĩu nani rĩu no nani no ndĩgĩũkio ũguo ta mbonoko ta mũndũ ũtoĩ nĩ kũinũka arainũka. Mũndũ agĩthiĩ kwao mũciĩ githĩ ndagĩthiĩ agebangĩte. Ĩni rĩu nani ndingĩkorwo ũguo ta kĩrimũ. Ĩno thogoto he kaũndũ twĩtainwo na inyuĩ kamũtiũĩ ũguo. Ĩni mũkeraga andũ aya ũguo kana tiguo. Mũkameraga gũkũ nĩ home ground.